Riria wari thi Jesu ni wekire manene, ni wacenjeirie andu aingi miturire yao, ni wandigeire mandiko maiyurite uira, uria ungikira mundu mungiumirania ngoro. No nyende tumiranie ngoro nawe Jesu, maundu maria wekaga tene unjikagire, na niguo muturire huthe na ugicama, iturire na thayu ngoro yakwa ihurukite. Kwina hindi we wacerire mucii kwa Jairo, kwari na kiha kairitu ka Jairo gakuite, ugikinya kuo wakorire kuiyuire kiha, no ukiuma kuo watigire othe magegete. No nyende tumiranie ngoro nawe Jesu, maundu maria wekaga tene unjikagire, na niguo muturire huthe na ugicama, iturire na thayu ngoro yakwa ihurukite. Petro akwonirie ogerete iguru ria maya, gikuhoya uhoti ona kiagere iguru ria mai, anyihia witikio akiambiriria gutoberera, wamunyitire guoko niguo ndagathirire. No nyende tumiranie ngoro nawe Jesu, maundu maria wekaga tene unjikagire, na niguo muturire huthe na ugicama, iturire na thayu ngoro yakwa ihurukite. Wakinyire mucii kwa Lazaro magikwira, ukiokite tene murata waku ndagiakuire, ukimuriukia Jesu ni tondu mwari ndugu, ona nie no nyende ukandiukagiria mwihoko. No nyende tumiranie ngoro nawe Jesu, maundu maria wekaga tene unjikagire, na niguo muturire huthe na ugicama, iturire na thayu ngoro yakwa ihurukite. Thutha wa Ruto waku guikarania nawe muno, ni wamaheire uhoti wa kuringaga ciama. Jesu ni njui tungiumirania ngoro nawe, no uhe uhoti iguru ria mathina mothe. No nyende tumiranie ngoro nawe Jesu, maundu maria wekaga tene unjikagire, na niguo muturire huthe na ugicama, iturire na thayu ngoro yakwa ihurukite. Aria makumathaga Jesu ni makuonaga, kai utangiuka niguo tuike murata wakwa, niguo ndathinika ukanjoyaga ringi, ndarwara ukahonia na ndainama ukanyinamura. No nyende tumiranie ngoro nawe Jesu, maundu maria wekaga tene unjikagire, na niguo muturire huthe na ugicama, iturire na thayu ngoro yakwa ihurukite. No nyende tumiranie ngoro nawe Jesu, maundu maria wekaga tene unjikagire, na niguo muturire huthe na ugicama, iturire na thayu ngoro yakwa ihurukite.